Kuringana na kiama kia Arigitani bũrũri-inĩ KMPDU, thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuingira wabici, ni ariganĩirwo maria yerĩire arigitani, na rĩu marenda mĩario ya ũiguano ĩgĩtabanio maũndũ mao onamo marĩrĩrio. The issue of healthcare, the health agenda must be part of this discussion. We are also saying that the government promised in the manifesto of Kenya Kwanza to employ 20,000 healthcare workers. We have perused and scrutinized the budget, and we have not seen these actually put as part of the plan. Wasikiza sana wakiwa pale Eldoret, wametaja yale ambayo wameafikia. Na sikusikia hata mmoja akitaja yale ambaye yamekuwa matatizo ambayo yametukumba especially katika sekta yetu ya afya. Maugĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũtingĩtiria kwa ihinda iraya kumana na ũnyihu wa arigitani, makiuga arĩa mekuo mararutithio wĩra mũingĩ gũkĩra mũcara wao, amwe arũaru nĩ aingĩ mathibitarĩ. We were supposed to employ 12,000 healthcare workers each year. That is not the unions asking. It is what the government had committed to WHO to do, so that by 2017 we would think about implementation of universal health coverage. By now, we have not even employed the 12,000 that we were supposed to be doing annually. Wona thirikari yaga kũmathĩkĩra, maugĩte tarĩki 12 mweri ũkĩte wa kenda nĩ makaiga mĩro guothe bũrũri-inĩ marorete bunge na wabici cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtwara mendekithia mao. We'll take the same to the Senate and to the Assembly the same day. And if they fail to give us a direction and a plan they have to fulfill that particular promise in the manifesto, we'll escalate that action. Gĩtugĩ gĩa gũkinyanĩria ũtungata mwega wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa marĩa maugĩte wateithĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza kũhota ngoro cia Akenya na makimaingĩria wabici, ũndũ ũrĩa marauga ũtigĩtwo nduma-inĩ. Despite the promises being kept, the health budget for health has been cut from 247 billion to 217 billion, despite the fact that you are now hell-bent on employing more. Gerifo Terainoro TV, jitagwo Jenga Wabui. Solidarity.